Guku ni kwa Kikuyu podcast. Tupatane kotini. United Opposition Dares mundu gwitwo Ruto Kindiki wa Muthede na candidate ucio ungi aracindire kuma kuria mwena wa Western. Ithurano ici ciina maundu maingi muno, kwina haro iraumirire nyingi muno, na thiini wa haro ici ciraumirire ni gukonekana atiriri ithurano ici citirari free and fair, konekana ta kora ina rigging ya ithurano. Hena kaundu kamwe ndona very interesting kuria mwena wa mbere north. Kaundu gakai nige gutuma githurano gia kuria mbere north giko kinarified. Ndegwa Njiru, lawyer Ndegwa Njiru ni acete kaundu gaka. Ni acete ballot paper na gacia Kim's Kit. Ritwa ria wa Muthede ria umire thiini wa ballot paper ni riume thiini wa kit ni maritwa meri tofauti. Thiini wa ballot paper ritwa rirari Leonard wa Muthede, no athie thiini wa kit ritwa ria riumirire ni Leonard Muriuki. Yatiriri, is this the same person? Atiriri ki thiini wa uhoro uyu nyamu no ikona urito fulani, because it seems wa Muthede it's not registered voter wa kuria mwena wa mbere north, because ritwa ria riumirire ni to very tofauti. Remember, ni kweli na gazette notice na igoni vota ku podcast ndamuthomeire uhoro wa gazette notice iyo higwa wa Muthede acenjire ritwa riake kwa September from Muriuki guthii kwa Muthede, na maundu maya mekikire thutha wa scandal area ya Kenyatta National Hospital ya oxygen ya mamilioni mabia. Now mundu gwitwo Ndegwa Njiru augite na bado gazette notice yo no gumuthomera uhoro wa gucenjia maritwa. Ndegwa Njiru augite for immediate release on the Kim's Kit, the voter captured appears as Leonard Muriuki, yet the name on the printed voter slip reads Leo wa Muthede, purporting to refer to the same individual. The relevant gazette notice does not recognize the name Leonard Muriuki, as it was struck off once and adopted the new name Leo wa Muthede. In essence, there is no registered voter in Bell North by the name Leonard Muriuki, nor is there any lawful alias linking him to Leo wa Muthede. Makiwa, the IEBC must rise to the moment and take immediate collective action. Attempt to subvert the rule of law and the will of the people must be stopped now. Lakini mutware thiini wa ballot box, ballot paper, kama ndu muthomeire uria gazette notice ya gucenjia ritwa yugite. Kenya bed mutware thiini wa ballot paper, na ni kuna thiini wa ballot paper yo ndamwikira hau, ladies and gentlemen. Ritwa ria riumirite hau ni ria mundu ugwitwo Leo wa Muthede. No thiini wa Kim's Kit, and remember tini shete Kim's ritwa thiini wa kit mundu gwitwo Ndegwa Njiru ni acite. Thiini wa kit ritwa ria riumira ni Leonard Muriuki, ni Leonard Muriuki Njiru. So these are two different people, because there was a gazette notice iria augire atiriri ati Leonard wa Muthede kana Leonard Muriuki ucio ni acenjirie ritwa to Leonard wa Muthede. Eno gazette notice, ladies and gentlemen, na gazette notice yaugago, gazette notice number 13575, change of name. This is a gazette notice. So oinodo weho na ritwa yagirwo gucenjio na maritwa mairi magirwo kumatch. So I think from my point of view, odio mamutwara igotini ni undu wena urito fulani. Makago, notice is given that by a deed poll dated that September 25, duly executed and registered in the registry of documentary at Nairobi as presentation number 179 in volume D1 folio 28/2046, file number MMXXY, by our client Leo wa Muthede Njiru, PO Box 911 Senson, Mombasa, in the Republic of Kenya.
formerly known as Leonard Muriuki Njero, formally and absolutely renounced and abandoned the use of his former name, Leonard Muriuki Njero, and thereof assumed and adopted the name Rio Wamuthede Njero. Negazet notice, guys. For all purposes and authorizations, and request all persons at all times to designate, describe, and address him by his assumed name, Rio Wamuthede Njero only. It was gazetted, ladies and gentlemen. So, the person who is on Kim's kit is different from the person who was on ballot paper. So, Shiroi wathi igoti-inĩ hau naho atia, ladies and gentlemen. Hihi nĩ mũrona Shiroi to gũkorwo na ũritũ fulani. Nĩ mũrona gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere North ta kĩngĩkorwo kĩnarified. And for your information, Wamuthede gũthurwo ti kuga atĩ Ruto rĩu nĩagĩa na popularity thĩinĩ wa Mount Kenya region. Angĩkorwo nĩguo areciria ole wake. That's true. That's very true. Angĩkorwo areciria ena popularity thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ Wamuthede nĩacinda, ole wake. They want this election nĩ tondũ aingĩ akura akũria mwena wa mbere. Reke njuge nĩ ahũtu. Nĩtuonire mbeca citĩtwo kũrĩa na njĩra nene mũno. Mbeca nĩ ciitirwo kũrĩa na njĩra nene mũno. If they never did that, ndigwĩciria nĩ mangĩroire gĩthurano gĩkĩ. Nĩkĩo na ũhoro ũcio nĩguo ngwĩtaga voter bribery. Kũndũ kũngĩ allegations wa kwĩna kũndũ IDs ciagũragwo. So guys, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte thĩinĩ wa ithurano ici, na timu ya United Opposition maugĩte tupatane kotini, tupatane huko, tupambane huko, tumenyane huko, ndio tujue ni nani kusema. Yaterere maũndũ manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Hihi mũrona ũikarĩte atĩa ũhoro ũyũ wa igoti-inĩ kana ũhoro ũyũ wa cira ũyũ wa Leonard Muthede na mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish? Tondũ haha mambo yamechemuka na mambo ni noma sana. Oguo nĩguo ũikarĩte. Reke twete, but I think mamenye United Opposition, andũ amethi no United Opposition nĩ lawyers makorwo me harĩa. Kwĩna Martha Karua, kwĩna Ndegwa Njirũ, Kalonzo Musyoka nĩ senior counsel, Eugene Wamalwa by the way no lawyer. I think they are lawyers. Thaici nĩ gwetha maretha evidences iria magatwara igoti-inĩ. Matingĩthi igoti-inĩ oro ũguo, nĩ evidences maretha iria magatwara igoti-inĩ. Reke tuone narĩo igoti ũrĩa rĩgwĩka. Hihi narĩo igoti nĩ rĩkũrũgama na regime ĩno tũrĩa tuona IEBC yeka. So let's wait and see, tuone vile mambo itakuwa. Gũkũ nĩ Koiki Podcast. Maũndũ maya mothe ma politics ndakũrehera gũkũ, na ũndũ wothe ũrĩa ũratrend ndakũrehera gũkũ wa Koiki Podcast. Moni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.